Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, ikuũ nyingĩ cia atumia aritũ na tũkenge no cirigĩrĩrio korwo atumia aya magĩa na mweke wa kũhũrwo mbica cia nda nĩguo gũthũrima ũgima wa mwana kuma arĩ o nda. Ndagĩtarĩ nĩ ekũhota kũmenya mwana ũcio kana nĩ mwega, aikaire atĩa arĩ nda, kwĩna thĩna o wothe ũrĩ nda, nĩgetha ahote kũmũteithia. Ũndũ ũyũ wagaga gũkinyanĩra kuona ti thibitarĩ nyingĩ irĩ na macini cia kũhũra mbica ici, makĩria iria irĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ iria itigĩrĩirwo na thutha. Ta Baringo, ta Samburu, ta Taita Taveta, Nakuru na Kakamega. Nĩkĩo thirikari kũhetũkĩra yunivasĩtĩ na thibitarĩ wa KU ĩnyitanĩire na ikundi cia wendi mwega ĩheanĩte tũmacini twa kũhũra mbica atumia aritũ kũrĩ kaunti 8 bũrũri-inĩ. Na kwoguo arĩa marĩ kũu thibitarĩ cia kũraihu mangĩhota kũmenya tene nĩ megũteithia atumia acio nĩgetha mahote gũthiĩ thibitarĩ iria mangĩona theatre. Mũgarũ na macini ingĩ, tũmacini tũtũ nĩ tũnini na no tũkuĩke na moko, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ gũkinyia motungata maya matũũra-inĩ maingĩ. Gaka no ũhote gũ-connect harĩ thimũ, waga connect harĩ thimũ nĩ ũkũhota kuona ũrĩa mwana ahana, kana ena thĩna kana ũrĩa aikarĩte arĩ nda. Koguo nĩ kanyamũ kanini mũno gachanjagwo tu harĩa ũrĩ kwĩna network na nĩ gegũtũmĩka raithi. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, o mũthenya atumia 830 thĩ yothe nĩo makuaga hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.